Ndĩtie kana nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũthĩnĩtio na njĩra ciothe. Gũthĩnio na njĩra ciothe nĩ kuga kĩhiko gĩkaga kũruta wĩra, kũrĩa ũbutaga wĩra ũgabutwo, ciana ciaku igakũgia, ũgima waku wa mwĩrĩ ũgakũgia. Na mũndũ ũrĩa twanona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro athĩnĩtio na njĩra ciothe nĩ Ayubu, agĩthĩnio ũhoro wa ciana ciake, agĩthĩnio ũhoro wa mwĩrĩ wake, agĩthĩnio ũhoro wa ũtonga wake. No nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno makĩria, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ watũmbire mũno mũno makĩria, tondũ no tũthĩnio na tũtingĩninwo. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ tũrauga ithuĩ nĩ tũthĩnagio na njĩra ciothe no tũtininagwo. Ndakũhoera gatagatĩ ka maũndũ macio marakũgia, gatagatĩ ka maũndũ macio ũrona ta megũkũnina, gatagatĩ ka maũndũ macio ũratũma kana maratũma wĩrirĩrie gũkua gũkĩra gũtũra muoyo, atĩ gũtirĩ hĩndĩ magatũnina. Nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩna nganja, no tũtirĩ twakua ngoro. Hoka nĩ ũhoro wa Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgakua ngoro. Nganja no tũgĩe nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ wa mũndũ, no hoka nĩ gũkua ngoro, gũtirĩ hĩndĩ tũgakua ngoro, nĩ tondũ nĩ tũcũthĩrĩirie ũyũ wombire igũrũ na thĩ. Bibilia ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthĩnagio no tũtirĩ hĩndĩ twanatiganĩrio. Ona rĩrĩa ũkuona ta ũthĩnĩtio mũno makĩria, ona rĩrĩa ũkuona ta igũrũ rĩgũkirĩire, ona rĩrĩa ũkuona ta mahoya maku mataracoka, ona rĩrĩa ũkũigua ta gũtarĩ Ngai matu-inĩ, niĩ ngũka gũkũ ndĩrenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ũratiganĩrio. Nĩ tũthĩnagio no tũtirĩ hĩndĩ twanatiganĩrio, twanathĩnangio, twanatihangio ũru mũno, tũtininagwo. Gũtihangio no ũtihangio, no ũtihio ngoro, no ũtihio meciria, no ũtihio mwĩrĩ, kĩhiko gĩaku no gĩgũtihie, wĩra waku no ũgũtihie, maũndũ mati riboti iria ũraigua o mũthenya no cigũtihie. No niĩ ndĩkĩrĩ haha o ta mũnabii wa Ngai na ndungata yake gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe, ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkaninwo. Aca, maũndũ maya ũgeragĩra nĩ tondũ wĩ gũkũ thĩ, maũndũ maya ũgeragĩra nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo athimĩte ngoro yaku. Ririkana kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtirĩ igeria ananengereria mũndũ atambĩte gũthima ngoro yake na akamenya atĩ ti itherũ kũna nĩ egũkorwo agĩtoria. Rũcinĩ rũrũ rwega, na rĩkorwo Ngai akũhe hinya mwerũ wa gũtoria. Rũcinĩ rũrũ rwega, na rĩkorwo Ngai akũhe hinya mwerũ wa atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkarũgama ũmĩrĩrie andũ, ũmere nĩ kũrĩ hĩndĩ ndanakoma nja nĩ kũhingĩrwo nyũmba, ũmere nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathire mwaka mũgima itarĩ na wĩra na nĩ niĩ ũyũ, ũmere nĩ kũrĩ hĩndĩ ndanaikara mĩeri na mĩaka itarĩ na mwana. No cũthĩrĩriai ndĩ na kahĩĩ karetwo Samueli mũthĩnjĩri Ngai, na rĩkorwo mũthenya ũmwe tu Joan Shikegwa Ngai witũ no akũhe kĩndũ gĩa kũmĩrĩria andũ, nĩ tondũ wanatihangio no ndũrĩ waninwo, wanathĩnio na mĩena yothe no ndũrĩ watirikwo. Ona rĩu Ngai arĩ o hamwe nawe, ona rĩu Ngai no aragwĩciria meciria mega na ma thayũ. Ona rĩu Ngai no aragwĩciria meciria mega na ma thayũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũigua tha. Na nowe ũtũririkanagia thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 28 atĩ namo maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai na metĩkĩtie. Na koguo ona rĩrĩa tũratihangio, ona rĩrĩa ngoro citũ irekĩrwo nguraro, ona rĩrĩa maitho maitũ marona kũhoteka, Ngai witũ akoragwo agĩtwĩciria meciria mega na ma thayũ, na nĩgetha tume hau na ũhotani. Na nĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ womĩrĩria, na ũmenye atĩ Ngai witũ arĩ o hamwe nawe, atĩ ũmenye ũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũgakũnina, ũmenye gũtihio no ũtihio no ndũkaninwo, ũmenye gwĩkĩrwo nguraro no wĩkĩrwo nguraro, nĩ tondũ ũguo nĩguo thabarĩ ĩkoragwo ĩhana. No kũninwo ti igai rĩaku, kũninwo ti igai rĩaku, nguraro no wĩkĩrwo no kũninwo ti igai rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai aroreka ũhotane igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marenda gũkũhota kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Amen. Thaa 11 yatigare ndagĩka 14 mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, tũgĩthererũka wega Monday. Inoro. Inoro. Thank you so much. Onawe ũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku na gũgĩtũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega, akũrathimĩre mũthenya waku, atindanie nawe, aumagare nawe, marĩa ũgũcemania namo ũrotuĩka wa gũcemania na maũndũ mega na maũndũ ma gũtũma mũtũrĩre waku ũhote gũkorwo ũgĩsetwo o wega. Na makĩria mũthikĩrĩria witũ, ndũgakĩriganĩrwo kũrĩ arĩa maragĩtwĩra mĩtambo matihota gũgĩtwamũkĩra wega. Koguo no twende ũtwĩre kana kwanyu mĩtambo nĩ mĩega, tondũ kũrĩ kũrĩa twakĩamba twakiuga nĩgetha mwena ũcio wa technical mahote gũkorwo magĩgũcokeria mĩtambo. Na harĩa angĩ nao maragĩkiuga nĩ tũramwamũkĩra wega, tũrĩ kũrĩa Facebook, asanteni sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngetwo Wanjirũ wa Fausto, ngetwo wa Karura wanyitwo na kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM tũrĩ live, na koguo no wega ũthiĩ ũshare, ũlike na ũcomment, na ũririkane kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha 525241. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩ nĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Rembesha Maisha. Ndagĩka nĩ nini mũno, reke tũkũhe ndagĩka, tondũ tũrona no ndagĩka 13 nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Reke tũkũhe ndagĩka 10 ũhote gũkorwo wagũra voucher yaku, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩra macini itũ ĩtũhe mũhotani witũ wa mbere kiumia gĩkĩ. Na ũkĩmenye kiumia gĩathererũka tũkoragwo na ahotani 10, kuga o mũthenya o mũthenya tũkoragwo na ahotani erĩ. Ndũgĩkorwo ũrĩ mũhotani witũ wa mbere kiumia gĩkĩ na kwĩhotana na ciringi 10,000. Ciringi 10,000 ti mbeca nini, tondũ no ũhote gũkorwo ũgĩka 1 2 3 nacio na ũhote gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa ũbangĩte, na kana wongerere tu. Tokorwo ũrabatara o 10,000 nĩgetha ũndũ ũcio wĩ mbere yaku ũhote kũhingia, kana ũrabatara o 6,000 tu, nĩ ithuĩ tũragĩkũnengereria 10,000. Koguo gũtirĩ mũndũ ũthũraga ona ũngĩgĩkorwo na excess ciringi 10,000. Mũthikia, nĩ wĩharĩirie kwĩhotanĩra rũcinĩ rwega? Nĩ wĩharĩirie ona kwĩhotanĩra nuthu mirioni? Tondũ gĩthaa kĩahagaria kuma 6 nginya 10 am gũkorwo na ahotani erĩ, mũndũ ciringi ciake 500,000, ciringi ciake 500,000. Ũrĩa tu tũngĩkwĩra nĩ atĩ thimũ yaku nĩ ũrabatarania nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩingĩra mũciĩ mwega wa Rembesha Maisha. Ngwĩciria kũrĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, na thayũ wa ngoro na meciria, mbeca nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩkenia mũndũ mũno mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ. Na koguo no ũndũ mwega mũno makĩria ona ũngĩheo 10,000 ũingĩre kũrĩa gwa 525241, 525241. Na niĩ nĩ ngwenda njarie tu na njarie nongoreirie andũ arĩa metĩkĩtie, njigĩte mũthenya wa ũmũthĩ korwo wetĩkia oro hanini, wĩingĩre harĩa ha 525241. Ndũkende kũrora ndanageria ira, ndanageria iyo, uge atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ. Ngai nĩ akũrokeria mĩhũmũ mĩerũ. Ndanakwĩra atĩ ũhũthĩre mĩhũmũ ya ira, aca, akũrokeria ĩngĩ mĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo wĩingĩre kũrĩa gwa 525241, Inoro 100, ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000. Ĩ, nĩ 10,000 tũgũkorwo tũgĩkũhũrĩra thimũ. Koguo mũthikĩrĩria, kiumia kĩu kĩngĩ tokorwo ndũnehotanĩra, ona tokorwo tũkĩambĩrĩria mweri wa March ndũrĩ wehotanĩra kĩndũ, ona mweri wa February, ona January ndũrĩ wehotanĩra, no tũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Ngai norĩo, na nĩgetha ihinda rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa gũgĩkinyanĩra, no nginya ũkĩambe ũkĩgũre voucher yaku. O ta mũtugo, ndũgagĩkũririkania nĩ 52 52 41. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much, mũrata witũ ũgwĩtwo Kamuthu Banda kuma kũrĩa Gorutetu. Asante sana, patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW, amũkĩra ngeithi cia mũthikĩrĩria witũ. Nĩ tũrona tũgĩtũmĩrwo gũkũ gwa 22989, tũgĩtũmĩrwo nginya mwena ũrĩa wa WhatsApp nĩ mũthikĩrĩria witũ wa diaspora. Nĩ njũĩ nĩ wagĩciamũkĩra icio ngeithi. Dedan wa Mĩkũngi kuma Kĩnangobu, ona mama Ken wa Varisho, rũcinĩ rwega. Onae mũrata ũgwĩtwo Emma wĩ kũrĩa Mũnyũ Thĩka, tuko pamoja sana. Alex Wairasho wa Gĩtengera, good morning, a happy Monday and a blessed Monday. Good muthenya wa umuthi. Na ni ndaingĩra kũrĩa mwena wa Inoro FM, itanamba kũingĩra kũu nyambe nyingĩre kawaru ngorwo ngĩrora nĩ nũ nao Wanjirũ marauga nĩ marahũkĩte rũcinĩ rũrũ rwega. Na ndamba ndatũngana na mũndũ ũretwo Arahũra wa Kang'ara OGW, na Ruth wa Ebeneza, Mama Ken kuma kũrĩa mwena wa Baricho, thank you so much. Arahũra mzee Diang'ui nĩ doctor, na Dr. Wakang'ara nĩ Kanyi Dancer, thank you so much. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Samithua ũrauga nĩ njarahũkire wega, nĩ ndarathimwo nĩ kiuga, nguga ameni. Ngona mũndũ ũgwĩtwo John Shi Kĩgwa onake akĩnjĩra nĩ arahũkĩte wega. Jackson Gay, thengio mũno makĩria, oro ũndũ ũmwe na arĩa othe mathiĩte na mbere na kwarahũka. Mika Steve Njeri wa Kariũki, nĩ ngatho mũno makĩria. Kũrĩa Facebook rĩ, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũrore andũ maigana ũna, no kwa ndagĩka ĩno rĩ, ndikũririkanie atĩ nĩ 52 52 41, 52 52 41. Wamwira Wanjirũ arorete macini ĩgĩcagũra mũhotani rĩ, ndũingĩre na ndagĩka-inĩ ĩno rĩ ya ũkorwo kũingĩra nawe ũcagũrwo. Amen. Etagwo Liz Gushu, karibu sana. Rwĩmbo agu na agu. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ, karibu sana. Thererũka Monday, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ceceni hakuhĩ nawe. Agu nagu ndwagaga hinya kana ũkahotwo mũrurumo wa mĩhũmũ yaku tũmaga maĩ meyũmbe hĩba icoka nacio njara ciaku nĩ cia kũganwo na hinya wacio. Asante sana Alice Gushu nĩ ma nyĩmbo cianainwo ng'ano cianaganwo na nĩ ma ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ ona rũrĩkũ ona rũrĩkũ nĩ ũndũ wa ũnene waku. Nĩguo. Gũtirĩ kĩ kana kĩ tũngĩhota kũringithania nawe Ngai, gũtirĩ kĩ kana kĩ kĩngĩhota gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene tiga we Jehova, na gũtirĩ rĩtwa ona rĩrĩkũ rĩngĩkorwo rĩkuhanĩrĩirie na rĩtwa rĩaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgacokia ngatho tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte watha nyingĩ mũno mũno mũno, na gũkorwo tũkĩmenyana nake gũtũhe nginya ihinda tũkahota kwaria ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩake, ona kũmwarĩria, ona agatũhe rũtha rwa gũkorwo tũkĩmũinamĩrĩra rũcinĩ rwega. Nĩ tha ciake na ũtugi wake nĩ ma ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Nĩguo. ra rwĩmbo agu na agu rũinĩtwo nĩ Liz, rwatũkinyithia rĩu thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 3 tu. Na we wĩ kũrĩa Facebook, nĩ tũrakena nĩ ũndũ waku. Nĩ tũramenya kũrĩ mĩena ĩtiganĩte mũtihota gũkorwo mũgĩtwamũkĩra wega, no mwena wa technical nĩ twakorwo tũgĩkĩmera, koguo tũrehoka nĩ mũkũhota gũkorwo mũgĩtũnyita na njĩra ĩgwete kahinda gatarĩ haraya. Thank you so much, mũikari wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, mũikari wa kũrĩa mwena wa Laikipia. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya mũikari wa kũrĩa Nanyuki ũgĩtũnyitĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mahoya. Onawe wĩ gũkũ kaunti ĩno ya Nairobi, tunakupenda sana o harĩa hothe ũngĩgĩkorwo rĩ, ona mũikari wa kũrĩa diaspora, tũgagĩkũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũnyitĩrĩra na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria, na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkwĩra wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Ngai witũ agakũmũrĩkagĩra njĩra ciaku na mĩbango yaku, arotuĩka wa kũreke ĩkinyanĩre, kana ĩkinyanagĩre mahinda marĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe maratũthikĩrĩria magĩthiĩ gũthũkũma, magĩthiĩ gwetha mawĩra macio, Ngai areke maikie nduano o harĩa mangĩnyitia thamaki. Ngai areke matigacoke moko matheri. Ngai arathime wĩra wa moko manyu na atũme mũthenya wa ũmũthĩ ũmwagĩrĩre. Arĩa maratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa Facebook ya Inoro FM matongoretio nĩ Stephen Karanja, nĩ ngatho. Edita Njoka, thank you so much. Kezie Gĩtaũ, Catherine Wanjũgũna, Benjamin Nyaboro, Simon Washuka Washuka, Jackson Ngei, Edwin Ombaye, ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Martin Nyox, thank you so much. Jackson Ngei, thank you. Samson Wangari, Bidan Mukugi, MC Chapo wa Kagumo kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga, Joshua, nawe nĩ ndakuona, na mũndũ gwĩtwo Catherine wa Mbui Ndegwa wa Nyandarua, thank you so so much, ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka na ũgacoka ũgagĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ya Inoro FM. Na angĩkorwo ndũrĩ wakĩ like, ndũgĩkuthũke mwena ũcio ũ like. Ndĩ ndona ndagĩka yatigaria ĩmwe wamwĩra tũrũgĩtie ithaa. Ngũririkanie atĩ kũrĩa kwarĩ mbeca maisha ũrona ndagĩka ĩmwe tu na ndagĩka ingĩ nyingĩ na ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa gũkorwo ũgĩcera wana wathi kũrĩa mwena wa 52 5241. Ndagĩka ĩmwe tu ya ithaa-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa gũcera kũrĩa gwa 52 5241, ũcoke wĩhotanĩre ciringi 10,000. Asante sana. Ĩtagwo wakorwo ũgĩtarĩrio wega nĩ wakarura rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩka nĩ ĩmwe tu nĩgetha ũgũre voucher yaku, ũgũre tigiti waku. We ũragĩtũma message ya gũgĩtwĩra wĩ tuned, nĩ tũrakena. No makĩria nĩ wega tũgĩkũririkania atĩ ũgĩthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩenda onawe gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani kiumia gĩkĩ kĩerũ, tondũ nĩ tũramenya wĩ hau wĩ mũrĩmi, nĩ tũramenya hau wĩ mũhũri wa biacara, nĩ tũramenya wĩ mũciari, na ikĩro ciothe nĩ twendaga maũndũ makorwo marĩ mega. Thĩinĩ wa maũndũ mothe nĩ twendaga maũndũ makorwo magĩthiĩ o wega, na mbeca nĩ cifacilitĩtaga rĩmwe maũndũ gũkorwo magĩthiĩ wega. We uma na gathirĩ, ũkahota kũrĩha gathirĩ. We uma na kĩndũ ũkwendaga kũgũra, ũkahota gũkorwo ũkĩgũra. We ũkwendaga kwambĩrĩria ũndũ mwerũ, no mbeca rĩmwe cigakorwo cikĩaga. Nĩ wega gũkũririkania gũtirĩ na kũnyiha kwa mbia kwa Rembesha Maisha. Ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ mbia cia Rembesha kũrĩ hĩndĩ cigatuĩka cia gũkundera. Apana, mbia cia Rembesha Maisha nĩ mbeca nyingĩ. Kwĩna mamirioni ma mbia, 3 mirioni nĩ ũrakĩmenya nĩ ũinũkaga nĩ kwĩhona, nĩ ũinũkaga nacio wehotanĩra every Saturday. Nĩ ũramenya mũthenya wa kiumia nĩ gũkoragwo na ũhotani wa 1.5 million. Nĩ ũramenya every day, o mũthenya o mũthenya, kuma Monday nginya Friday, gũtiagaga mũhotani ũmwe kana erĩ kana atatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria. O mũndũ ũkũinũka na 500,000. Nakuo mũciĩ mwega wa thererũka-rĩ, tũtiagaga ciringi 10,000 ciaku o rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ahotani erĩ, o mũndũ akainũka na ciake ikũmi ikũmi. Na rĩu twĩna mũhotani witũ wa ikereka ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere twĩnake, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhũrĩra thimũ. Congratulations, mũrata witũ, nĩ kwĩhotana ciringi 10,000 o rĩngĩ. Namba yaku ĩgakorwo ĩrĩkĩte na 96. Asante sana, Lucy. Tigiti waku ũgũrire o wega. Tigiti waku wagũra na ciringi 100, watũma kũrĩa gwa 52 52 41, na rĩu nĩ wehotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ, no nĩ wega tũkĩrũgie ithaa tondũ rĩu ciĩhandĩte wega. Thaa 11, thaa 11 ĩna ndagĩka cigana? Nĩ thaa 11:02. Thiĩ na mbere na gũtũma message kũrĩa gwa 22989. Ririkana kũrĩa Facebook page tũgĩkwĩraga nĩ Inoro FM, na tũkĩrĩ nginya live. Mugeni motare 98.9. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 3 nĩ twakĩingĩra rĩu ithaa rĩa kerĩ, na kama kawaida Jeff nĩ ũrakĩmenya mũthikĩrĩria witũ akĩrokaga o tene kwanja Monday. Nĩ mũthenya ũmwe ũkoragwo ũrĩ best harĩ Jeff. Jeff anapenda Monday sana sana sana, na kama kawaida nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkinyia mũciĩ ũyũ. Nake nĩ ũmwe harĩ 2000. Jeff anapenda Monday. Jeff, hau nĩ Monday nĩ njega. ndahĩtia? Monday nĩ njega. Eh. Monday nĩ mzuri sana. Ni one of your favorite days. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo wiki Sunday wiki yambĩrĩria ũguo tũthiĩ tũbuildĩte. Niguo niguo. Ĩni kũhana atĩa? Tutire na uru, mi niko salama. Tũrarĩ gũkũ ira kĩrĩrĩmbĩ na tũrakĩrĩkĩrĩria mathaa-inĩ ma ta thaa 2 ũguo. Ĩĩ, na ndamũigua ngĩũka rũcinĩ kahora horerete. Ĩni na nĩ kũraura, ndiũ kana kwanyu nĩ kurĩte we wa Karura? Kurĩte biũ biũ biũ. Gũcirĩ icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, mbura nĩ ĩkinyĩte. Tũraumire gũkũ nayo na no ndĩrona no ĩraura ũguo. Ngai nĩ ndaugaga Ngai matũteithie andũ aitũ matikahũte mũno. Ma Ngai nĩ atũigua. Ĩĩ. Na acoke agĩtũhe mbura njega ĩ, Yes. ndĩgakue ningĩ andũ aitũ. Ya kĩmera na yuraga mweri na ciana irahinga mweri 28th ũguo. Rĩu kuma 28th tũgũkorwo twĩna ciana gũkũ, andũ makĩmere magũre voucher nĩgetha makĩone mbia. Ĩma tondũ thikũ icio ti nyingĩ. Yes. Mũndũ nĩ agũgĩbatara gũgĩka shopping. Nĩ wakĩmenya twana tũtũ twagĩũka mũciĩ nĩ tũkĩendaga rĩrĩ. Yes. Ĩgũgĩtiritwo Nĩ ũhoro wa na ma. gũtiritikana rĩ na twana rĩ Yes. ĩto mbia. Nĩguo nĩguo. Na maũndũ no maingĩ makĩrĩ mbere itũ. Ndaigua ũkĩra andũ magũre voucher, kĩmaririkanie kiumia gĩkĩambĩrĩria mebange wega. Nĩ magetio kĩndũ thukuru, megũbatara mbia wiki ĩno ũguo, na twĩna cio mbeca ithuĩ. Ĩni nĩ hega ũguo. Mwĩna cigana? Ithuĩ twĩna matano matano. 1 million bob. Asante sana. Yes. Na ithuĩ rĩ, tũtikĩrĩ na ngiri 20. Ĩĩ, ikũmi ikũmi. No Rucĩ rĩ, ndakĩamba kuoya gĩcunjĩ gĩake Ĩĩ, wambia na kĩa mũtumia ũmũthĩ. I think ona last week rĩ, Tũrambĩtio na mũtumia. Na mũtumia Thursday na Friday. Twakoreirwo na atumia erĩ magĩtwambĩrĩria ũhotani wa thererũka. Very good. Na kiumia gĩkĩ nĩguo tũrona maybe gũcoka gwĩgĩikare. No kĩrĩa kĩmataga nĩ mũthikĩrĩria witũ kũgũra voucher yake. Yes, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhotani. Yes. Ĩni 0722 200 720 nĩyo ĩragwĩta. Namba ya kũgũra voucher nĩ 52 52 41, account name nĩ kiugo Inoro. Yes. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Tũtithiaga mũno, tũkĩrĩ o gũkũ matũũra-inĩ. Hĩndĩ yarĩ gũkũ, ndarĩ gũkũ Saturday hanini. Ndĩroka gũkũ. Alo. Yes. Wĩ mwega rũcinĩ? Wega mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Wanjirũ na wa Karura. Nĩ ũkũgũrĩte voucher kware mbeca? Nĩ ngũgũrĩte. Nĩ ũkũgũrĩte? Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Lucy. Lucy ũ? Mũturi. Lucy Mũturi. Ĩĩ. Tamba ũgeithio nĩ Shiro na magĩkwĩraga kĩrĩa gĩatũma tũkũhũrĩre. Lucy. Hello, Shiro. Mzuri sana. Good morning, our sister. Good morning to you. Mwathani agocwo. Amen. Tũraigua ũkĩrĩ o mwega we. Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Asante sana. Geithio haha nĩ wa Karura. Lucy, geithĩka. Yes. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ ngoragwo Nyĩrĩ etũ. Oh, Okay. Nyĩrĩ nĩyo yambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Nĩ kurĩte? Ti kuru. Ĩhĩ. Ah, very good. No nĩ yakiura gwaku Lucy? Nĩ thengiũ kwĩ Ngai. All right. Ĩĩ. Na ũgĩtinde wega, ũtũgeithanĩrie tetũ mũno. Thank you. Asante sana. God bless you. Bye bye. God Amen. bless you. Lucy Muturi, congratulations, 10,000 Kenya shillings kuma kuria Teto Nyeri. Nĩ mũtumia wa twambĩrĩria nĩ kuga kiumia gĩkĩ kĩahota gũkorwo na bahati na inyuĩ mũgĩe na mũthenya mwega. Asanteni sana. Tindai wega wa Karura. Thank you, thank you. Ĩ, gaka gatikĩhohire mũno. Nitũmaga niĩ tũtigĩtanagia nako ona gatarĩ muoyo nĩrĩo gũtaikaraga wega. Na rĩu nĩ thaa 11 ĩna ndagĩka 8. Thaa 11 ĩna ndagĩka 8 tu. Congratulations o rĩngĩ mũrata witũ wa kuma kũrĩa Teto Nyĩrĩ ũgwĩtwo Lucy, nĩwe wehotanĩra 10,000. Na tũkĩrĩ na mũhotani ũngĩ wa kerĩ ithaa rĩrĩ mbere ya thinacara cia rũcinĩ. Ũrĩa tu tũngĩkwĩra nĩ ũrũmĩrĩre mũtaratara o ta ũrĩa wakĩrũmĩrĩrwo nĩ Lucy wa gũkorwo akĩhotanĩra 10,000 na no kũgũra voucher. No gũthiĩ harĩa ha 525241 525241. Ona Lucy ndekũmenyaga atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wake no gũkia wakia, na koguo onawe waku no ũkie. Na nĩ wageithio nĩ Serafina Kinyanjui Wanjirũ. Umesalimika. Na njĩra geithia Wanjirũ mũno nĩ Honorable Serafina Kinyanjui. Uga nĩ ngatho. Thank you, thank you. Na nĩ twagĩkena tondũ mĩtambo nĩ yagĩcokereria wega kũndũ kũingĩ. Ona patron Dr. Mũraithi wa Kang'ara HSCOGW nĩ aragĩtwĩra mĩtambo nĩ yacokereria wega ona mwena ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ ngatho. Nĩ tũmenyaga nĩ ũkoragwo ũrĩ behind us mahinda marĩ mothe, nĩ ũkoragwo ũgĩtũthikĩrĩria kaingĩ na kaingĩ na tunakupenda sana. Koguo harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria witũ, bwana asifiwe na salimika sana sana. We waingĩra mĩtambo-inĩ gĩthaa gĩkĩ rĩ, ti kũrembesha tũrakĩrembesha, tũgĩthererũka wega Monday morning. Ngeto wa Njĩro wa Fausto na niĩ Ngeto wa Karura wa Nyuto. Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na shilingi igana rĩmwe tu. Hũthĩra paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre mbeca 300,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ceceni hakuhĩ nawe. Koro koro ya moto no iroreke. Inooro FM, ceceni yaku we. Ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera, merirĩria mayo mothe ũmathuthurie, ĩikaraga thĩinĩ waku ũmĩrorage. Ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera, ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera, merirĩria mayo mothe ũmathuthurie, ĩikaraga thĩinĩ waku ũmĩrorage. Ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera. Nĩkĩonohania ngoro yakwa ya Mwathani, nĩgetha amĩrorage, amĩhumbĩre, nĩgetha thugundage maũndũ mega marĩa marĩkenagia Jehova Ngai. Nĩkĩonohania ngoro yakwa ya Mwathani, nĩgetha amĩrorage, amĩhumbĩre, nĩgetha thugundage maũndũ mega marĩa marĩkenagia Jehova Ngai. Nĩkĩonohania ngoro yakwa ya Mwathani, nĩgetha amĩrorage, amĩhumbĩre, nĩgetha thugundage maũndũ mega marĩa marĩkenagia Jehova Ngai. Thank you so much. Etagwo James Warashi. Rwĩmbo nĩ ngoro yakwa. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 16, na ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ, harĩ ciugo tũngĩthoma kuma Isaia 17, vasi 2 tu, na nĩ cikũrathima ngoro citũ. No mbere ĩyo nĩ wega kũririkania mũthikĩrĩria ũrĩa ũtagũrĩte voucher yake egũrĩre tigiti wake, tondũ wagũra tigiti, mũthikĩrĩria witũ, hau nĩho ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra kwa mbeca, na kũingĩra kwa mbeca nĩ gũkorwo ũkĩingĩra bũrũri ũrĩa ũngĩhotanĩra mbia, ũingĩre bũrũri mwega wĩna mamirioni ma mbeca, ũingĩre bũrũri ũngĩ kũu no mbia ciĩkuo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkware mbeca maisha, mũthikĩrĩria witũ, tiga gĩkeno na gũthakarĩrio mũtũrĩre waku kumana na ũhotani waku wa mbeca. Ta rĩu mũrata wĩtagwo Lucy, Lucy nĩ njũĩ thaa ici harĩa arĩ. Lucy nĩ mũndũ mũkenu. Lucy nĩ agũcerete bũrũri ũyũ mwega wa mbeca, na agũcerete na 100 tu, na atiga auga atĩrĩrĩ, ona niĩ gũkũ ingĩhotanĩra kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona niĩ no ngene. Nake mũndũ ũgwĩtwo Lucy, Ngai akĩtuĩka wa kũmũhe ũhotani wake wa 10,000. Twĩna ũngĩ wa ciringi 10,000, nake Jeff ndakiuma haha na agĩtwĩra kwĩna mirioni. Andũ nĩ erĩ, ahotani nĩ erĩ. Nĩguo. Iwe. Na ta imagine 100 rĩu rĩrahũrwo maita na 100 wona waikia. Imagine ũkaikia kagana gakahũrwo maita na 100 ũkaheo ciringi 10,000 wona wĩingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Na tugaga nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, ũkoya thimũ yaku, ũgathiĩ harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa pay bill, ĩkĩra 525241, pay bill 525241. Wanjiru nĩ uga no kagana tu wika ũgũkorwo ũgĩikia na akaunti nĩ Inooro, nĩtio ũkorwo ũkĩhurũka oro ũguo, ũkore atĩ nĩ wakora na ciringi 10,000 ona gũtarĩ kũrathererũka wega. Nĩ ciakorwo cikĩingĩra, na ũririkane tũtigĩtie mũhotani ũngĩ o ũmwe, na koguo gũthũka o hau, maita maingĩ merĩ matatũ mana, tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ 100 rĩaku nĩ rĩgũkorwo rĩgĩcoka. Amen. 525241. Yes. Tũthome Isaia. Tũgũthoma 17, tũgĩthiĩ harĩa 12, tũthome 13 na tũthome 14. Ciugo ici nĩ njũĩ nĩ cigũtũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Karura na mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũrakĩnyitanĩra na ithuĩ, na ũrĩa ũragũra voucher yake, na ũrĩa ũratũma ndũmĩrĩri ya good morning kũrĩa gwa 22989, ũrĩa ũratũma ndũmĩrĩri ya good morning na ũratwĩrorera kũrĩa Facebook Live, barikiwa sana sana sana. Wakarua, no ũtũthomere Isaia 17? Yes. 12. Na nginyagia 14 eh? Yes, mariko maraiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ndũrĩrĩ irĩ na hinya mũno nĩ iroka na mũrurumo ta wa maĩ rĩrahũrana, kana o ta makũmbĩ ma maĩ marahanyũka, iroka na ihenya mũno o ta ndihũ cia maĩ, no Ngai nĩ egũcikũma nacio ciũre. Nĩguo. Egũcingatithia ta rũkũngũ kĩrĩma igũrũ, kana ta mungu umbũrĩtwo na kĩhuhũkanio. Ũguo nĩguo maandĩko maraiga. Amen, amen. Amen. Nĩ ciugo ciarĩtio hau ibuku-inĩ rĩa Isaia, nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Isaia, na kiugo kĩratwĩra Ngai nĩ akũmakiria, na Ngai nĩ akũmahoreria, na Ngai nĩ akũmeheria. Na icio nĩ ciĩranĩro iria Ngai aratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ agũtũmenyerera na nĩ agũtũgitĩra, atĩ ona mangĩũka mahana atĩa, ona mangĩũka na nditi ĩhana atĩa, ona marurumĩte atĩa, he thũ ciũkĩte irurumĩte, he mathĩna mokĩte marurumĩte, na mokĩte maraingĩ mũno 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 mũno, no na maroka mena mwĩtĩo, na maroka makĩmenyaga atĩ nĩ matũhotete kana nĩ matũninĩte. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, o ta Isaia haha ũrĩa arakĩra andũ a Ngai, atĩ Ngai ena ciĩranĩro iria agũtũhingĩria, na ndagũtũma andũ aya matuĩke ma gũtũnina, na ndagũtũma maũndũ maya matuĩke ma gũtũhota. Koguo rũci maũndũ no moneke ta matarĩ mega kwa ihinda rĩrĩ, maũndũ no moneke ta matũkĩrĩire mũno mũno kwa ihinda rĩrĩ, no tũigue tarĩ ta rĩu gũkiura nĩ kuma na marurume na ngwa, na ngwa nĩ ũcionire. Maũndũ macio na andũ acio no moke mahana ta marurume macio, na makakorwo kĩgamba na hinya mũno mũno, makĩrurumaga na mũrurumo, na nginya tũkaigua ta twĩna guoya mũingĩ mũno, ta tũtangĩhota kũrũgama rĩngĩ, ta tũtangĩhota kũhotana. No tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ tũrũgame na wĩtĩkio witũ, tondũ rũcinĩ maũndũ nĩ magũcenjia. Na tareke gũthomera kamũhari ga 14. Kau nĩko rĩu ngwendaga rĩu tũhutie. Kau Kau rĩu nĩko ngwendaga tũhutie. Mariko makaiga atĩrĩrĩ, Yes. hwaĩ-inĩ igũtũma kũgĩe na kĩmako, no gũkĩroka kũgĩa ikorwo itarĩ ho. Ĩni. Macio nĩmo marigĩrĩrio ma andũ arĩa matũtharĩkagĩra na makaiya indo citũ. Amen. In the morning things will be different. Tondũ wa kĩ? Tondũ Ngai nĩ oka ũtukũ na arũa na andũ aya, na atuĩka wa gũtũhotanĩra, nĩgetha tũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ, tũgakora rũcinĩ rwerũ. Oh, yes. Ũrĩa kũraraire tiguo gwakĩa. Ũtukũ wothe Ngai nĩ atũrũĩrĩra, na andũ aya Ngai nĩ akorwo akĩingĩra mbara na agĩthiĩ mbara na maũndũ maya, na atuĩka wa gũtũhotanĩra. Nĩguo. Na nĩkĩo rũcinĩ tũkĩarahũka, it is a new day, it is a different day. Oh, yes. Things will be different. Koguo maũndũ tũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũkuma na tũkore thũ citũ ciĩkĩte atĩa. Rauga atĩ hwaĩ-inĩ Yes. igũtũma kũgĩe na kĩmako, Yes. na gũkĩroka gũkĩa ikorwo itarĩ ho. Macio nĩmo marigĩrĩrio ma andũ arĩa matũtharĩkagĩra na makaiya indo citũ. Na ithuĩ tũgũgĩkua ngoro nĩkĩ mbere? Mbere ya tũhotanĩirwo mbara ĩno rĩ, tũgũkua ngoro mbere nĩ ũndũ wa kĩ? Mbere ya kĩhiko gĩaku kĩrũgamĩte rĩngĩ rĩ, ũgwĩciria kwĩruta muoyo nĩkĩ? Mbere ya mũiguanĩte na mũndũ ũcio, mũkanĩrĩire nake rĩ, kana mbere ya kũgĩte na anja igũrũ rĩa gũkanĩrĩra kũrĩa mũkanĩrĩire na mũndũ ũcio, kana rũmena rũrĩa mũkoretwo wĩna ruo rĩ, ũgwĩciria kweherera na guoya nĩkĩ? Kana ũgwĩciria kwĩĩka ũru nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ twambaga tũkona mbara ĩno nĩ ta tũhotirwo ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria, kana tũtarĩ tũrahe Ngai kanya atũrũĩrĩre, tũtarĩ tũrareka Ngai athiĩ mbara ĩno, atũrũĩrĩre mbara ĩno, nĩgetha rũcinĩ tũgĩũkĩra gũgakorwo maũndũ me macenjetie, thũ ĩno ĩgakorwo yeheretio, thũ ĩno ĩgakorwo ĩhotetwo, thũ ĩno ĩgakorwo yohetwo na mĩnyororo. Ũrĩa tũrerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ tũtikareke kũruruma gũkũ mũrurumo ũyũ, kana gũkĩrĩrwo gũkũ gũtũme tũkue ngoro mbere ya mbara ĩhotanĩirwo, Nĩguo. mbere ya mbara tũhotanĩirwo. Na in fact, rĩrĩ Shiro, maandĩko maya ngwĩciria nĩ mega mũno makĩria. Verse ya mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, Yes. ndũrĩrĩ irĩ na hinya mũno nĩ iroka. Koguo ndũrarũa na kĩndũ gĩtarĩ na hinya, no nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno makĩria, atĩ gũkĩroka gũkĩa, Yes. hinya wao Yes. na ũhoti wao Yes. ũkorwo ũthirĩte. Amen, amen. Na tũrehoka mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ, mĩtambo yake nĩ ĩcokereirie wega. Rũcinĩ rwega. Na twagĩthoma Isaia 17, mũhari wa kuma ikũmi na igĩrĩ, igĩrĩ, 13 na 14. Amen. Koguo mũthikĩrĩria witũ, bas icio twakorwo tũgĩthoma ikereka ritũ rĩa mbere na ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ, tũkehoka nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku at your own free time, ũkĩhote gũkorwo ũgĩthomera nĩgetha ũgĩtaũkwo makĩria na kiugo gĩtuĩke gĩa kũrathima ngoro yaku na gũkĩrathima nginya mũndũ ũcio ũngĩ. Thank you so much. Na nĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 24. Na nawe gatũkũririkanie wa mwĩra twambĩte gũikĩria atĩ no ũgũthũke kũrĩa kwa Rembesha Maisha 525241, 525241. Ningĩ twakarũra wa nyũtũ. Ĩni na ningĩ twanjĩrwo wa Fausto na ngatho cia mwanya ũgĩthiĩ na mbere na gweterera kwĩhotanĩra kũrĩa kwa Rembesha. Na karibu sana Phyllis Mbuthia, na rwĩmbo rwega, wĩkaga marĩa Ngai wĩkaga marĩa mũndũ atangĩka. Tũgagwĩta Ngai kĩhoti rũcinĩ rwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa mbara ũtũrũagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, iria tuonaga na iria tũtonaga, kwanja icio na nĩcio nyingĩ. Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya, mũtumia wa ndigwa ũretwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire, wagomana na kĩeha gĩake, tha ciaku itiarekire ũmũtige ũguo, ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ, woka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Rĩu gomana na kĩeha gĩakwa, wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa, nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma, wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma, ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania naguo ũmũthĩ, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania naguo ũmũthĩ, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Thank you, tugacokereria wega na thinacara rĩu yatigaria ndagĩka 30, ũndũ rĩu nĩ 5:30 am. Good morning, good morning. Kiumia gĩa kĩrathimo kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ, kiumia kĩega kũrĩ we ũraingĩra kware mbeca, ũrotuĩka wa kwĩhotanĩra kiumia gĩkĩ. Ũhotani ũrĩa Ngai akũigĩire ũrotuĩka wa gũgũteithia na ũrotuĩka wa gũkũnyitĩrĩra mwena ũcio ũrabatara mbia kana mwena ũrĩa ũrabatarania maũndũ mahutanĩtie na mbeca. Tũgagĩkwĩra kware mbeca maisha nĩ bũrũri mwega mũno mũno, na kũu gũkoragwo na mbeca nyingĩ mũno, na nĩgetha ũkĩhote gũgĩcera bũrũri ũyũ wa mbeca na ũtuĩke mũhotani witũ, ũhingũrĩrwo mũrango wega na ũingĩre na ũinũke na mbeca ciaku ta Rusi ũrĩa wainũka na ciake 10,000 mbere ya thaa 11 cia rũcinĩ. Na nĩtũgũkorwo na ũngĩ ũkũingĩra mũciĩ ũyũ wa mbeca na aume na ciringi 10,000. Harĩ ũkũingĩra kwarĩ mbeca na aume na ciringi 500,000. Harĩ ũkũingĩra kwarĩ mbeca na aume na ciringi 500,000 o ũmũthĩ tu mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrĩa tũngĩkwĩra nĩ atĩ ũkĩringaringa mũrango nĩgetha ũhingũrĩrwo gũkũ kwarĩ mbeca, no nginya ũkorwo na ciringi 100. Nĩguo nĩ ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa paybill number, wĩkĩre 525241, 525241, account wĩkĩre Inoro, amount wĩkĩre ciringi 100. Mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrathimo gĩaku gĩgũkore o kũu ũrĩ o rũcinĩ rũrũ gũtanatherũka mũno makĩria, wĩkore atĩ Ngai nĩ arathima, nĩ akũrathima na kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ kaba wĩingĩrĩte gũkĩra wagĩte kũingĩra. Ũgĩthurwo rĩ, namba yaku ĩkorwo ĩkĩonekana. Congratulations, twendaga kwĩra mũthikĩrĩria witũ congratulations, tondũ nĩ mũhotani na ahotanaga nĩ ũndũ wa Ngai. Ririkana ũratwĩrorera kũrĩa Inoro FM live. Barikiwa sana wakarwo nĩ akũrora mũciĩ ũcio, na ũratũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989. Barikiwa pia ona ũrakĩingĩra na WhatsApp message nĩ 0722 200 720. No kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ na Reverend Deacon John agĩtũhe kiugo gĩa gũkĩhinga Thererũka Monday mũthenya wa ũmũthĩ. Twakorwo na ihinda rĩega mũno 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 makĩria. Ũrĩa ũragũra voucher yake na ũrĩa ũrehotanĩra agakorwo na ihinda rĩega makĩria, tondũ akĩrĩ na ihinda rĩa gũkenerera na gũkorwo akĩrĩa mbia ciake. Thank you so much. Karibu sana mũtungatĩri. Hello, mũtungatĩri. Ĩĩ, Wanjirũ wa Fausto. Kwega mũno, Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ. Karibu sana Inoro. Asante sana. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie mũthikĩrĩria, na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ngũgeithia Wanjirũ mwena wa Karura wa Nyũtũ hau, na tũmwĩre nĩ tũramũthikĩrĩria wega, nĩ tũramũnyita wega, onokorwo mĩtambo hau mbere-inĩ ndĩkiuma mĩega, no rĩu ĩ very clear. Gwitũ Rĩcaũ nĩ kwega. Rĩcaũ ĩkoragwo Ndaragwa constituency, na njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi, ndungataga na kanitha wa AIPC Mĩenyere, Rĩcaũ Central, rungu rwa mũtungatĩri Robert Wagaca. Nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũhoe, na nĩ kiugo kĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 2. Na twathoma Mariko 2, ndigũthoma ĩkĩrĩ yothe, no nĩ ngũthoma kamũhari ga 11 na kamũhari ga 12, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku. Nake agĩgĩũkĩra, akĩoya kĩbarĩ o rĩmwe, akiuma nja makĩonagĩra othe, makĩgegeara othe, makĩgoca Ngai, makiugaga, kaĩ tũtirĩ tuona ũguo-ĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩratũgana nawe mũthikĩrĩria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Bibilia ĩtũririkanagia thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 2, ũngĩthoma kwambĩrĩria kamũhari ka mbere, nĩ ũkuona Jesu acokete itũũra rĩetagwo rĩa Kaperinaumu. Na Bibilia ĩtũririkana ĩgatwĩra nĩ kwarĩ na andũ ana marĩ na mũndũ warĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga. Kiugo kĩa Ngai gĩtũririkana ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mamenyire Jesu Kristo arĩ handũ hana, magĩkua Magĩkuua mũrwaru ũcio wao mamũkuanĩire marĩ andũ ana. Kiugo kĩa Ngai kĩendaga gũtũririkania oro wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũrĩa Jesu arĩ aruta, atĩ mathiĩ makinya makorire nginya kũrĩa mũrango-inĩ nĩ kũihũre, na magĩkorera atĩ gũtirĩ handũ ona hamwe mangĩgera matware mũrwari wao nĩgetha onane na Jesu Kristo nĩgetha ahonio. No kiugo kĩa Ngai kĩendaga gũtũririkania o wega atĩ andũ aya marĩ na ũrũmwe, andũ aya marĩ na ngwatanĩro njega, nĩ tondũ ona makora mĩrango nĩ mĩhinge, ona makora kũiyũrĩtwo nginya nja, ona makora atĩ gũtirĩ handũ ona hamwe mangĩhetũkĩra, Bibilia yugaga atĩ makĩiguithania, makĩrana rĩu tũkũgera kũrĩa mabati igũrũ. Na kiugo kĩa Ngai gĩtũririkana gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ magĩtharia ihoro harĩa irima. Na Bibilia ĩgatũririkania ĩgagĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ harĩa mathogothire kana matharirie ibati kana maturubarĩ, Bibilia ĩtũririkana ĩgatwĩra hau nĩho maikũrũkĩirie mũrwaru wao akomeire kĩbarĩ kĩu, na magĩkora mũrwaru ũcio agĩkora Jesu Kristo o harĩa arutanaga. No Bibilia ĩtũririkana ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ agegirio nĩ ũhoro ũcio. Ona hau ũguo kamũhari ke hau rũgongo nĩ kendaga gũtũririkania gũtwĩra atĩrĩrĩ, Jesu Kristo akiuga niĩ ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Bibilia ĩrenda gũtũririkania kiugo kĩa ũmũthĩ maũndũ matatũ, atĩ andũ marĩ ngwatanĩro gũtirĩ ũndũ matangĩhota gwĩka, tondũ andũ aya marĩ andũ ana. No andũ aya nĩ matuĩte itua atĩ mũrwaru ũyũ witũ no nginya akinyĩre Jesu Kristo nĩgetha amũkĩre ũhonio. Koguo ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria, harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ na ngwatanĩro na ũiguano, maũndũ marĩa mothe mũngĩiguithania gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩkinyanĩra. Rĩtwa rĩaku mũthingu, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩrenda gũkũririkania mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu nĩ amerire atĩ niĩ ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Koguo andũ aya marĩ na ngwatanĩro njega, andũ aya nĩ marĩ na wĩtĩkio warĩ mũnene. No Bibilia nĩ ĩratũririkania harĩa ndathoma kamũhari ga 11 na ndathoma kamũhari ga 12 atĩ kũndũ kũu nĩ kwarĩ na andũ aingĩ, ona andĩki marũa maiyũrĩte kũu nĩgetha mahote kuona ũndũ ũrĩa mangĩthitangĩra Jesu Kristo kana mamũrie ciũria kana mamũrute mahĩtia. No Bibilia yatũririkania yatwĩra gũtiamakanirie. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo onire mũrwaru ũcio aikũrũkĩrio kuma kũrĩa mabati-inĩ akĩmũkora, amwĩrire nĩ ndakwĩra ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku. Na atĩ agĩũkĩra akĩoya kĩbarĩ o rĩmwe, atĩ akiuma nja makĩyonagĩra. Gũtikũmakania ũrigĩrĩirio nĩ andũ maigana atĩa, gũtikũmakania andĩki marũa kana nĩ mahingĩte mĩrango. No ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku Jesu Kristo akinya gũgũkinyĩria, no egũgũkinyĩria na hatirĩ ũndũ ũtanganja. No gũkorwo kwanyu kwĩna Afarisai, no gũkorwo kwanyu kwĩna andĩki marũa, no gũkorwo kwanyu kwĩna thũ ciaku iria itendaga ũrathimwo, iria itendaga wamũkĩre kĩrathimo, iria itendaga wamũkĩre ũhonio, iria itendaga ũhingũrĩrwo njĩra nĩ Mwathani. Ndĩrenda kũgerekania ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ wega atĩ mũndũ ũyũ warwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga rĩ, atĩ we ũndũ wothe ũrĩa ũbatairio kana nĩ mũciĩ waku ũtarĩ na thayũ rĩ, ũcio nĩguo mũrimũ wa gũkua ciĩga, kana nĩ mathirĩ wĩnamo rĩ, ũcio nĩguo mũrimũ wa gũkua ciĩga. No ndĩrenda gũkũririkania gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtekũmakania andĩki marũa maihũrĩte atĩa, gũtekũmakania thũ ciaku ikũrigicĩirie atĩa, wona wakinyĩra Jesu Kristo ona wamwĩtĩkia no mũkaĩre, kĩbarĩ gĩaku nĩ ũgũgĩũkĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bibilia yatũririkania yatwĩra o wega atĩ mũndũ wareheirwo kũrĩa mabati igũrũ rĩrĩa ahonirio akĩrwo nĩ Jesu Kristo ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku mũciĩ. Bibilia yauga atĩrĩrĩ, o andũ arĩa mahingĩte rĩ, o andũ arĩa hihi mamagirĩtie gacĩra kandũ mangĩhota kũhetũkĩria mũrwaru wao rĩ, Bibilia yauga makĩyonera mũndũ ũyũ mũrwaru akĩhona. Na kiugo kĩa Ngai gĩagĩtwĩra atĩrĩrĩ, akiuma nja makĩyonagĩra othe, toguo wika makĩgegera othe, magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, makaĩ tũtirĩ tuona ũguo ĩ. Koguo andũ aya nĩ makinyĩrĩire kũgega nĩ tondũ wa ũrĩa Jesu Kristo ahonirie mũndũ ũyũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Ndĩrenda ũraremwo nĩkĩo. Kwahoteka ciana ciaku nĩ ciathomire na itirĩ wĩra. Gũtikũmakania andĩki marũa marauga atĩa kana nĩ mahingĩte mĩrango. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mekũgegeara na nĩ mekuga matirĩ mona ũguo. Gũtikũmakania atĩ ndwari yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa. Jesu Kristo agũkinyĩra, nĩ egũkũhonia na nĩ ũkuoya kĩbarĩ, na andũ a kwanyu no mariuga matirĩ mona ũguo. Andũ a kanitha no marĩgega na nĩ mariuga matirĩ mona ũguo. Andũ a itũũra rĩanyu no marĩgega na no mariuga matirĩ mona ũguo. Ũguo nĩguo ndakũhoera mũthikĩrĩria. Ũrocemania na kĩama gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ũrocemania na kĩama gĩaku mweri-inĩ ũyũ, ũrocemania na kĩama gĩaku mwaka-inĩ ũyũ, ũrocemania na kĩama gĩaku kiumia gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha, twakena na twagoca rĩtwa rĩaku na twakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa andũ aya ana marĩ ngwatanĩro na makĩiguithania atĩ nĩ megũtwara mũrwaru wao nĩgetha akinyĩre mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ mamenyaga akinyĩra Jesu Kristo nĩ ekwamũkĩra ũhonio. Hĩndĩ ĩrĩa makorire nĩ kũhinge, magĩire na ngwatanĩro na ũrũmwe, magĩtharia mabati igũrũ na magĩikũrũkia mũrwaru wao nginya agĩkinyĩra Jesu Kristo. Mũthamaki wa muoyo, kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra atĩ rĩrĩa mũrũguo Jesu Kristo erire mũrwaru okĩre oe kĩbarĩ na etware, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magegire, andũ arĩa marĩ kuo nĩ meyoneire othe, o nginya magĩkinya gũkũgoca na makiuga matirĩ mona ũguo. Mũthamaki wa muoyo, ndagũthaitha ũringĩre mũndũ ũyũ kĩama kĩa magegania. Ũyũ ũkomeire kĩbarĩ nĩ tondũ wa kũrwara, mũringĩre kĩama. Ũyũ wĩna mathirĩ, kĩbarĩ kĩu mũringĩre kĩama. Mũciĩ ũyũ ũtarĩ na wendo, ũtarĩ na gĩkeno, kĩbarĩ kĩu mũringĩre kĩama. Ũyũ ũtarĩ na bithi, kĩbarĩ kĩu mũringĩre kĩama. Ngai wa muoyo, nĩ ndagũthaitha ũmarathime, nĩ ndagũthaitha ũrathime Royal Media, nĩ ndagũthaitha ũrathime Dr. SK wa Macharia, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima amemerekia othe a Inooro, nĩ ndagũthaitha ũrathime Wanjirũ wa Fausto na wa Karura wa Nyũtũ, nĩ ndagũthaitha ũrathime Jeff Kuria na Nyoki magĩũka kũrehe tabarĩra ĩyo ĩngĩ. Nĩ ndagũthaitha ũtũrathime ithuothe na ũtũtindie na thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Thengiũ mũno mũtungatĩri, Ngai akũrathime. Amen. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kuma ibuku rĩa Mariko 2. Nĩguo nĩguo. Ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ a Ngai, nake Ngai athiĩ na mbere na gũkũhumba na riri wake Nĩguo na Wanjirũ. agakũhithaga mahinda mothe. Amen. Asante sana, ndũgĩkorwo na mũthenya mwega. Ĩĩ, thengio mũno na inyuĩ mũgĩe na mũthenya mwega. Ũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Jeff na Nyox wa Kata. Asante sana. Thank Thank you. Na kiugo kĩu gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thaa thinacara rĩu yatigaria ndagĩka 18, twĩ hakuhĩ gũtiriha tabarĩra itũ ya Thererũka Monday ĩno ya 17th of March 2025, Inooro FM rũcinĩ rwega kũrĩa gwa 22989. Thengio nĩ kũwakilisha mũciĩ ũcio. Yes. Na kuria mwena wa Facebook nĩ tũkugĩte nĩ tũkũrora kũrĩa kwa Inooro FM. Ngwĩraga maita maingĩ ũgaikara ũgĩthiaga mwena ũcio, tondũ maita maingĩ ona niĩ ndikaraga ngĩroraga ndũmĩrĩri yaku. Na Wanjirũ, andũ nĩ marahũkĩte wega, andũ aingĩ maraiga me mĩtambo-inĩ ũthũ kũmwe na kũmwe, ũgakorwo atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩũra, no kũingĩ nĩ kũrĩa marakorwo magĩtũnyita. Na he mũndũ wa njĩra, Wanjirũ nĩ athoma kiugo kĩega mũno makĩria. Tukiuga nĩ ngatho. Miriam Nyambura ũraiga kuma kũrĩa mwena wa Laikipia Sipiri, mwĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Betty Muguro ũraiga ona niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 makĩria. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mbũgua ũratwamũkĩra wega ta wega wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Ngona mũndũ ũgwĩtwo MC Chapo, nĩ ndakuona. Blessed Caro Wanjikũ, onawe nĩ ndakuona. He mũndũ ũraiga tagwo John Gĩtonga akaiga thakĩra kamũrango, kamũrangi, thakĩra kamũrangi, nĩ rũkũndathima, thank you. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Ngoigwa ũkĩnjĩra Ngoigwa tuko pamoja sana. Naomi Mwangi, onawe nĩ ndakuona. Mĩthamo wa Dudu ũranjĩra Kagumo Kĩrĩnyaga kaunti rĩ, ona ithuĩ nĩ twarahũkĩte o wega, magĩthiaga na mbere na kwarahũka rĩ. Nĩ wega ndĩmaririkanie atĩ ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa gwa 525241, na kũu nĩ kwarĩ mbeca maisha. Ĩĩ, nĩ wega. Na Koguo mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ũngĩkorwo atĩ wĩ hau na nĩ ũrabatara ciringi 10,000, na rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũraigua nĩ arabatara ciringi 10,000, angĩkorwo wĩ ũmwe wacio maraigua niĩ nĩ ndĩrenda ciringi 10,000 kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha, no nginya tũrembeshe mũtũrĩre waku na ciringi 10,000 wona wa gũthũka kũrĩa kwa 525241, 525241 account, wandĩke Inoro amount, wĩkĩre ciringi 100. Ngai akũrokerie mũnyaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩni no wĩhotanĩre ta Rusi ũrĩa ũkĩhotanĩire ciake 10,000 arĩ kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ. Gũtiramakania wĩ kaũntĩ ĩrĩkũ, kĩrĩa kĩa bata nĩ voucher yaku nĩ ciringi icio 100 ũratũma o ta ũrĩa wakorwo ũgĩtarĩrio wega, na ndũgakĩriganĩrwo Jeff na Nyokabi moka thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria rĩ, moka kũhagaria wega, na ndũgakĩriganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ritho rĩa mwandĩki. Ndũkariganĩrwo timu ĩno ĩna mirioni ng'ima, ahotani nĩ erĩ, mũndũ ciake 500,000, 500,000. Tuĩka mũhotani kwa Rembesha. Voucher ĩrĩa ũragũra thaa ici no ĩgũkorwo ĩgĩtaranĩrio harĩ gwetha mũhotani ũcio wa ciringi 500,000. Ũgũgĩkua ngoro nĩ ũndũ wa kĩ? Kiumia kĩerũ, ũhotani mwerũ. Asante sana. 22989 nĩ twakuona Ndirango wa Famco, thengio mũno mũno. Ũgakĩgeithia patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gacoki nĩ ageithĩke, no akĩhara Kiganda tũrĩ hamwe rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa Icagacĩrũ Tetu, thengio mũno. Reverend Father Patrick wa Werũ wĩ Charismatic Catholic Church kũrĩa mwena wa Mwea. Sister Jamuma, onawe geithĩka wĩ Kĩrĩnyaga. Njamba wa makutano, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Ngugi wa Kĩhingo Matres, onawe mũndũ ũgwĩtwo JM Menge wĩ kũrĩa mũciĩ wa Totari Moro, tuko pamoja sana sana. Blessed Monday kũrĩ we Bishop Peterson Njega wa AIPC Nyeri Central Diocese. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na ndũgakĩriganĩrwo ihinda rĩrĩ tũkũheaga kanya ũhote kũhũrĩra mũhotani, ũhote kũhũrĩra mũrata ũcio waku ũkĩmwendithĩria mũthenya mwega, na nginyagia gũkĩmwendithĩria a good good morning kũrĩa kwa 0722 200 720. Yes, wona waguthuka mwena ũcio rĩ, maũndũ magakorwo me mega, na kũrĩa mwena wa WhatsApp ya 0722 200 720, tiguo? Ĩni na 0735989989. Good morning, Jane Gĩthaiga wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ndũkĩgeithĩke rũcinĩ. Good morning, Inoro. Morning, morning, Shiro. Tũtirĩ na ũru, tũrĩ ega. How are you? Ĩ nĩ ndĩtwa kĩbeti kuma kũrĩa Nyĩrĩ gĩcĩra ngĩithia wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. Ĩ ndageithia andũ othe a gĩcĩra na mokĩre mathiĩ wĩra nĩ gũkĩire, na macambĩki othe matongoretio nĩ Peter Gĩthĩna arĩ o kũrĩa country. Nĩ ageithĩke. Good morning, Inoro. Yaku nĩ athiĩ hold. Hello. Kũhana atĩa rũcinĩ, Shiro wa Fausto? Nĩ kwega, Gatiba. Ĩĩ, ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩcao kuma kũrĩa Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Reke nyendithĩrie aikari othe a Rũbũri mũthenya mwega. Cukuru wa Joyland Academy gũkũ Gatai Gatũndũ ya rũgongo. Ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩcao. All right. Hello, good morning. Good morning, Shiro. Good morning too. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakinya turi moro tangeithĩria kawa Karura wa nyũtũ. Ndageithĩka wega ta wega. Wakora Ben gĩthu gũkũ turi moro. Ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ nĩ tũkoretwo tũgĩcakaya nĩ gũtigwo nĩ guka witũ ĩ. Oh, poleni sana. Aretagwo Ngũgĩ wa Kanyora. Wa kũrĩa Kĩambogo pa Mũmoro, na tũgakorwo tũkĩmũhurũkia mũthenya wa rũciũ kũrĩa gwake turi, yani Kĩambogo pa Mũmoro. Ndĩũria bamĩrĩ itũ ĩthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha na maithori. Njĩtagwo Ben Gĩthu kuma tũrĩ moro. Thank you, thank you. Na poleni sana. Hello, good morning. Okay, ya mũrata ũcio yarengeka. Nĩ twageithio nĩ Gacũhĩ, thengio mũno Gacũhĩ MC Between. Tũgĩkorwo nake gũkũ Royal Media, na aragĩkiuga mami wao Rachel Jerry Mbũrũ ekĩrwara Samrak, na mama in law Mĩrĩ wa Njĩkũ wa Mũcerũ e Matara, na tata wao wa Puri, wa Puri. Salimike sana Rachel Njega wĩ Iraki Baghdad, ona ndũkĩgeithĩke. Jack Kinyozi wĩ kũrĩa Sagana Kĩrĩnyaga. Good morning. WhatsApp number? Alright, WhatsApp number itũ nĩ 0722 200 720, na nĩ wageithio nĩ muinjilisti original wa Subukia. Njĩra tuko pamoja sana ndani ya show hadi tamati. Thank you, thank you. Mũgiristi nĩ mũrata witũ. Simon Maina baba koiye kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ, ona Helen Magnesius aragĩkiuga tũgĩkorwo na mũthenya mwega ta wewe, siku njema. MC Chapore. Akauga onake arĩ mĩtambo-inĩ. Thank you mũno MC Barikiwa. Hello, good morning. Ĩnjirũ. Nĩ kwega mũno wa Njohi. Ĩ mũrarĩ na wikendi njega nĩ wa kĩgogo-inĩ geithia wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. Warahũrĩra patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o hau mwena wa Kĩrĩnyaga. Na ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Sikute na Maina wa Magũrũ nĩ wa kĩgogo-inĩ Rebecca na Mary Mũthoni wa Cira. Asante sana. John Gare wa Hema kuma kũrĩa Kahawa West gũkũ Nairobi, John Njoroge wa Kĩbĩbĩri, Jowagi wa Laikipia, Judy Marenye wĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri, onawe geithĩka rũcinĩ, Kĩũri wa Ruben wĩ mwena wa Molo, Florence wa kũrĩa mũciĩ wa Molo nawe wĩ tuned, na Reverend Deacon Gacai wa AIPCA Rongai rũcinĩ rwega. Nĩ ngatho nĩ tũramũkĩra good mornings cia o ũmwe witũ. Hello. Amen, amen, wakamano. Wakirekereria wakarura hau. Nĩ ndageithĩka mũno. Na tondũ nĩ mũtwatwarithĩtie wega na nĩ twathomerwo kiugo kĩega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngeithĩrie Patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSGW na Wakamano wa Kĩrere. Mwangi Njogoiga kwao atĩ mĩtambo ya Inooro ndĩranyita. Atĩ? Atĩ mĩtambo ya Inooro ndĩranyita kwa Mwangi Njogo. Nĩ cokereirie mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Okay, thank you. Asante sana nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ kwega rũcinĩ tũtirĩ na ũru. Nĩeka wega. Asante sana Mwangi Ndawa. Thinacara yatigario ndagĩka 9 tu, gĩthaa kĩa hagaria no ndagĩka 9 tu nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria tabarĩra kana gũkorwo ũgĩtwarana wega na team Hagaria, na ndũgakĩriganĩrwo top of the hour nĩ ũgũkorwo ũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩgetha ũgĩkĩmenye ũrĩa gũgĩikaire, na ndũkariganĩrwo kũingĩra kwa Rembesha ũkĩmenya maingĩ megiĩ bũrũri na ũkĩmenya maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere, ũgĩikara wĩ entertained na wĩ informed. Nĩ wega ũgĩikare nginyagia mũhuko waku ũrĩ sorted, mũhuko waku ũikare ũrĩ mũmenyerere na mũhuko waku ũikare ũrĩ mũthaka. Mbeca nĩ ithakaragia account ya mũndũ, mbeca nĩ ithakaragia kĩbeti kĩa mũndũ, mbeca nĩ ithakaragia wallet yaku, na nĩkĩo tũrakwĩra ũgĩcere kwa Rembesha. Reke tũgũthakarĩrie ithuĩ na ciringi 10,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o ta Lucy ũrĩa thimũ yake ĩtuĩkire ya kwamũkĩra 10,000 kuma kwa Rembesha. Ũrĩa tũngĩenda gũkũririkania o rĩngĩ wĩna ndagĩka nini tu, reke tũkũhe ndagĩka 3 ũkorwo wagũra voucher yaku ĩrĩa ĩgũkũhe ũhotani wa 10,000, na ndũkariganĩrwo voucher ona ĩrĩa ũrakĩgũra gĩthaa gĩkĩ no ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩtaranĩrio harĩ gũkũhe ũhotani wa ciringi 500,000 kana gũgũtua ũmwe wa ahotani erĩ a ciringi 500,000 iria cirĩ na team Hagaria ũmũthĩ. Oh yes, na nĩ kũrĩa kwa 525241 525241 andũ magĩthiaga na mbere na kwarahũka, nawe ũkĩarahũke kĩmũhuko. Mwaura wa Lois wa KFA, asante sana. Ona mwarimu Kimiti wa Mũrĩu wĩ kĩrĩa-inĩ nĩ twakuona. Gĩthongo wa Nyathiro nĩ ngatho. Twĩna mũrata ũngĩ haha onake arakiuga ndakĩrĩ na ũru, etagwo Sister Jamuma, nĩtũgũkuonete wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Tũngĩkĩrora Facebook live nĩ wega nĩgetha twamũkĩre thimũ ĩmwe tu. All right, tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ. Hello, good morning. Good morning Inoro. Thank you Dr. Hook, asante sana. Rũcinĩ rwega nĩ twakuona onawe. Etagwo mwarimu Muigai wa Mwangi wa kũrĩa Thũbiri, Ngai akũrathime. Jane Gĩthaiga wa Nyĩrĩ, rũcinĩ rwega. Harĩa Naivasha Highlands gwa cindano nĩ twakuona Maina Kĩbogoyo Hotel, onawe ndũkĩrathimwo mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa 2M Progressive Plumbers. Gacao kuma kũrĩa, Gacao Peter kuma kũrĩa mũciĩ wa Seattle, tuko pamoja sana. Gĩtau wa Magogo na Gacere geithĩkai na gũkũmenya gĩkumenya kĩa BL Bagon, onawe Judy Marenye rũcinĩ rwega, na ndũgakĩriganĩrwo mũrata witũ we ũrathiĩ na mbere na gũtũma 100 rĩaku rĩmwe kũrĩa gwa paybill number 525241. Yes. Twakũheo ndagĩka 1 tu, ndagĩka 1 tu, ndagĩka 1 tu, na ndagĩka ĩno ĩmwe ya gũkorwo we nĩwe ũgwetereirwo nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Thĩinĩ wa ndagĩka ĩno ĩmwe nĩ ndĩraiguĩra atĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩingĩra Wekĩra ndagĩka-inĩ ĩno ĩmwe macini yaga gũkorwo nĩwe ĩgũcagũra. Ndũguthũke kũrĩa kwa 525241, ndwĩtĩkĩre kũguthũka kũrĩa kwa 525241. Akaunti Inoro, wĩkĩre ciringi 100, rembesha maisha yũke rembeshete maisha maku, tondũ ndagĩka ĩno ĩmwe nĩyo ĩtuaga mũndũ mũhotani. Nĩwe ndagĩka ĩmwe no ĩtũme ũtũre muoyo. Ĩni. Ndagĩka ĩmwe ona wĩkoraga atĩ mũndũ nĩ aguthũkio thibitarĩ erwo atĩ angĩakĩria haha maũndũ nĩ mangĩathũka, na koguo ũthiĩ kũrĩa kwa 525241, 525241 rũcinĩ rũrũ rwega, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo watokora we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani. Charles Makari nĩ akũgeithia, Jedida Wangui nĩ akũgeithia kũrĩa mwena wa Facebook, ũndũ mwena mũndũ gwĩtwo Caroline Kaimisha, mũndũ gwĩtwo Esirugi, Anthony Wairimu, MC Chapo, ũndũ mwena mũndũ gwĩtwo Bidan Mwangi, na ngũririkanie Rembesha Maisha nĩ wetereire kũrĩa mwena wa 525241. Tukiumagara rĩ, nawe ũkorwo wĩna mbeca ciaku, na mbeca icio cigũteithie, mbeca icio tume ciandandũre. Nĩ mbeca nĩ ciĩtaga ingĩ, ingĩkorwo wĩna ciringi 10,000 nĩ ciĩtaga ingĩ 10, no ũngĩkorwo ũtarĩ thiaga gũthiĩte na mbere na gũthũka. Asante. Inoro FM, ceceni yaku we. Na reke tũtirihe na kiugo kuma thimo 26 mũhari wa 8 ta ũrĩa tũtũmĩirwo rũcinĩ rwega. Thererũka Mande nĩ patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW tũtanarora mũhotani witũ. Mũndũ wa gũtĩa kĩrimũ nĩ ta mũigi kohe ka rũru kĩrundo-inĩ kana kĩrũndo-inĩ kĩa mahiga. Mũndũ wa gũtĩa kĩrimũ nĩ ta mũigi kohe karuru kĩrundo-inĩ kĩa mahiga. Thank you so much. Thimo 26 mũhari wa 8. Asante sana patron. Na tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Emily, namba yaku ĩrekete na 64. Congratulations Emily. Niwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ. Nĩ tũgũtiga namba ĩyo, na nĩ ngatho ũgĩthiĩ na mbere na gweterera ona ũhotani wa ciringi 500,000 ũrĩ ũmwe wa arĩa makwĩhotanĩra erĩ kuma kũrĩa mũciĩ mũnene na mũciĩ mũthaka mũno mũno mũno, bũrũri mwega ũtagaga mbia, bũrũri ũtũraga wĩna mbeca, bũrũri mwega wa Rembesha Maisha. Inoro FM, ceceni yaku we. Ina ndagĩka cigana rĩu? Yatigie ndagĩka 4. Wonderful. Cihandĩ wega thinacara. Na nĩ kuga rĩu rĩ, mũciĩ ũyũ rĩ, ona twagie gũkorwo mbagi citũ ciĩ mĩgongo, Mũthiĩte ta kwahĩa. Magũrũ menja. Ĩĩ, mũthiĩte ta kwahĩa. Mwarĩkia manyu merĩ mathaa. Nĩguo Jeff. Ĩĩ, rĩu mũtinde wega. Thank Mũgĩe you. na wiki njega. Ndĩraigua wiki ĩno yahota gũkorwo ĩna a lot of activities. Ĩĩ, ĩĩ. Kwĩna mũndũ, kwĩna atongoria megũka gũkũ Kenya. Ĩĩ. Hena king na queen megũka. Ĩĩ, nĩ queen na king megũka. Twĩna andũ a Swaziland nĩ megũka. Ciana nĩ ikũhinga. Twĩna safari rally o kiumia gĩkĩ. Ũguo maũndũ megũkorwo marĩ maingĩ. Me mega. Ũguo andũ memenyerere, andũ makaumaga tene tondũ jamu wiki ĩno ĩgũkorwo ĩ hatari kwa usalama. Yes. Nĩ ũhoro wa ma. Yes. Thank you mũno Jeff, karibu sana. Tindai wega wa mũndũ ũgwĩtwo Wakarura, Wakarura mwena mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you, thank you. Tũrokanĩre rũciũ tene. No nĩ tũgũkĩaria baadaye. Asante sana. Tinda wega mũthikĩrĩria. Be blessed. Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na ciringi 100 tu. Hũthĩra paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre mbeca 300,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 17 na nĩ mweri wa 3 mwaka wa 2025. Karibu sana. Nĩ mũthenya ũngĩ wa Jumatatũ na tũkwambĩrĩria na gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Na rĩrĩ, mũthenya wa Monday ũkĩambĩrĩria, tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe wikendi njega na tũgĩkorwo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Nĩ thaa ĩmwe kana nĩ thinacara cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Nĩ thinacara na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru na borithi mwena wa Warubaga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro nĩ mathingatĩtwo maigĩrĩrĩke kumana na ngero ya ũragani ĩrĩa ĩratũngirio kamwana ka mĩaka 15. Mũrutwo ũcio ũrĩa ũrathomaga kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa Elbagon DB ahũrirwo rithathi thutha wa kumĩra barabara kwĩrorera mĩrũrũngano ya mũingĩ. Aikari mwena ũcio maratetagia njũragano ĩngĩ ĩrĩga gũtũngio makanika wa itũra rĩu, ũndũ ũrĩa marenda maabitha arĩa maragera ngero icio maherithio kĩwatho nĩ rũhonge rwa kũmũrĩka ũruti wa wĩra wa borithi rwa IPOA. Njũragano icio ciũkĩte rĩrĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ mwena ũcio Richard Otieno onake erĩga kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩaranĩirie na bamĩrĩ ya kamwana karĩa karoragirwo hamwe na mũingĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mũciĩ-inĩ kwa John Njihia mwena wa Warubaga Moro tũramakora marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mathiko ma mũriũ wake Glenn Richi wa mĩaka 15 ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia rithathi ĩrĩa atũngirio hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani arĩa matetagia gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũrĩa wakorirwo oragĩtwo thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Aciari a Glenn matarĩirie atĩrire thukuru mũthenya ũcio kuona ndaiguaga wega mwĩrĩ wake, ĩndĩ agĩcoka kuma mũciĩ-inĩ kwĩrorera mĩrũrũngano ĩyo na hau agĩkorwo nĩ rithathi na ĩkĩmũraga hau hau. Mũthenya ũcio ndarĩ cukuru the whole of that week rĩ arĩ na problem ya mwĩrĩ, no thikũ cia mbere ithatũ Monday, Tuesday na Wednesday nĩ athiĩte cukuru, akĩremerwo Thursday ndathire na Friday. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa rĩngĩ aigua kwarĩ fracas rĩ, akĩamua aikũrũke akĩone. Mwenye aliniulia mtoto, kama ni wewe jiweke kwa hii kiatu yangu, jiweke saa hii, hatuko na Glenn. Glenn alikuwa jovial, Glenn alikuwa friendly, nakwambia tu Glenn alikuwa mtu wa watu, lakini saa hizi hayuko, amelala mochari. Maroria kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo kuona ndarĩ ũmwe wa arũrũngani. Na ndirona kana harĩ bata wa mwana ta ũcio kũhũrwo akĩhũrwo rithathi na ndarĩ armed, ndarĩ na kĩndũ gĩothe kĩarĩ gĩthirĩte na mũthigari atuĩke atĩ nĩekũmũraga. Rĩu ithuĩ tũrahoya tu thirikari ĩtũhe tu justice ya mwana ũcio nĩgetha tũhote kuona kĩhoto kĩa mwana ũcio. Glenn alikuwa ndoto yake ilikuwa kweli ya kuwa askari. Tu nimemtaja jina ya babangu. Babangu alikuwa UCS hapa Elbagon. Pia sasa Glenn alikuwa na hiyo ndoto ya kuwa naye askari kama mwenye nimemtaja. Nao aikari a Elbagon nĩmatetetie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ thutha wa andũ erĩ gũkorwo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Youth representative wetu aliuawa juzi, kutoka tumzike hiyo ni mwezi saizi, tena guka naye amefua karibu zaidi, ameuawa akatupwa nyuma ya station. Sasa huku Elbagon sisi mayouth tutafanya nini? Tuliona hiyo mwili huko hosi, aliuliwa, amefungwa mikono na miguu hapo akachomeka. Kwani mtatuua aje hata kama handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Aikaria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marutĩte mahĩtia mwerekera ũrĩa woetwo nĩ mũgathe William Ruto wa kwambĩka kambĩini cia tene. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga icera rĩake rĩa ndukũ 5 kiumia gĩthiru rĩtinamarehera umithio o tiga ciĩranĩro njerũ iria marekĩrĩra nganja. Nao atongoria kĩama kĩa ODM gũkũ mũciĩ mũnene magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Makandara George Alandwa Moigĩte no megũthiĩ na mbere kũrũgama na Ruto. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Kibra hoye! Mimi nimeambiwa na tunajua sisi wote hapa Kibra ndio bedroom ya baba. Sasa niko hapo kwa bedroom. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ruto rĩrĩa ararĩ icera rĩa thikũ 5 kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona korwo araugire rĩrarĩ icera rĩa kĩwĩra, aikari a kaunti ya Nairobi nĩ maheanĩte maoni ngũrani. Icera rĩa president gũcera gũkũ Nairobi nĩ gũthima harĩa DA ĩkinyĩtie ũriku, tondũ ndũngiuga promises ici ciothe aroka agĩpromisaga andũ na andũ nĩguo matũire gũtirĩ ũndũ promises ciake ona ĩmwe ahingĩtie. Endelea, huwezi shindwa umefanyia juu ya gari, watu wakusanyika na kwa kutembea kwa barabara. Kivyangu ziara yake ya Nairobi sio siasa, ni maendeleo. Hata kama ni maendeleo tuioni, lakini kwa upande penye wako pale wanaiona. Mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti ya Nairobi arĩa we mũmbunge wa Makandara George Aladwa augĩte ngirimiti gatagatĩ ka Ruto na Odinga nĩyo ĩkaruta mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sisi kama wanachama ODM tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika, ukitembea na Raila Amolo Odinga. Kũringana wakiri wa Rũngũ Mwangi na Mesha Kodende arĩa nĩ athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti, maugĩte na gũtuĩka kwĩna tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria Ruto ararugũririe gũkũ Nairobi, maitho make mararĩ gũthima ũrĩa mũingĩ wamũkĩrĩte ngirimiti ya kũrutithania wĩra na Odinga agĩetha kũihũria ithenya rĩrĩa rĩaumanire na kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Arĩa ambunge mamũtwarĩte nĩ ambunge a mwena wa ODM, koguo no arakĩgeria gũ cement ndũgũ yake na mheshimiwa Raila Odinga, no no arakĩgeria kũrora andũ marayũkirie atĩa kũiguana gwake na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Wanapoenda ata replace hiyo kura na kina nani? Sasa hiyo ndiyo pengine inamsukuma kuenda kutafuta mahali pale wale hawakumpigia kura. Ona thengia wa kũruta ciĩranĩro cia tabarĩra cia mabirioni ma mbeca, Odede arauga igweta rĩa Ruto kũrĩ aikari a Nairobi rĩkumana kana nĩekũhota kũhingia ciĩranĩro icio. Ũndũ wa mbere tũngĩamba gũkwĩra we president, amba ũtige kwamba gũcera gũkũ mataũni-inĩ, amba ũcoke wobici yaku. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno akenya mandĩkĩte through marũa, ũpekue page cia fairo iria cikinyĩte wobici gwaku. Tũtinaigua wambe kwanjia kũmbũka, wambe ũcoke wobici, wambe ũthome mathĩna marĩa akenya maragerera, mathĩna mothe rĩngĩ andũ aya ũracera nao nĩo kĩrĩi gĩaku, matiragũkinyĩria mathĩna marĩa akenya matũrĩte makĩraramika o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Nja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 53 nĩ moragĩtwo thutha wa mbirarũ cia Amerika gũtharĩkĩra arũi a gĩkundi kĩa Houthi bũrũri-inĩ wa Yemen. Tharĩko icio ciambĩrĩirie mũthenya wa iyo na hamwe na arĩa moragĩtwo nĩ ciana 5 cia ũkũrũ mũnini kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũhoro makĩria ũroiga ona makamanda anene a gĩkundi kĩa arũi acio nĩ marĩkĩtie kũũragwo, ĩndĩ arũi acio matirekereirie ndũmĩrĩri magĩkindĩra riboti kuma mũciĩ-inĩ wa Washington. Thirikari ya President Donald Trump ĩroiga ĩratharĩkĩra arũi acio kumana na ikinya rĩao gũkorwo makĩhithũkĩra meri cia Amerika cia gũkua mĩrigo iria-inĩ itune. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Kuhĩrĩria tũhagarie, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaa rĩa Hagaria. We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted, ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko tu urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na ujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Check this out. Come on! Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Mwigaga ushauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maica ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Rĩrĩ rĩa hagaria. Bas, karibu sana muthikiriria. Umuthi ni muthenya mwega kuja watiga guikaire atia? Mbura no kũrathuthua, no Ĩĩ. nĩ gũtheru. Ĩĩ. Rĩu gũtirĩ na rugarĩ ũrĩa ũrarĩ kuo. Ehe. Rĩu nĩ gũthaka. Yes. Rĩu no twĩgwatirie kwaga kũruta wĩra, Ĩĩ. kwaga kũingĩra mĩgũnda, Ehe. kwaga gũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkũhota kũhũra gĩtira. Yes. Rĩu maũndũ nĩ mega mũno, andũ nĩ maumagare. Rĩu ngwĩciria rĩu nĩ twetĩkĩrwo na ithuĩ kũhanda. Ĩ, nyamũ nĩ ĩringĩte thĩ. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Nĩ gũkũnyita ũgeni. Asanti. Na ngehoka kwanyu nĩ kwega kũrĩa mũgũtha. Thayũ, nĩ tũrekĩrwo bara, rĩu tũragera mũtitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩratigire marori makinya. Ĩĩ. Na ndĩrona mambĩrĩria meharĩrĩria. Ĩĩ. Na makĩharĩrĩria marĩkĩrĩria nayo mbura yaringa thĩ. Hau nĩho rĩu tũrauga, no rĩu ndiũĩ, nao nĩ maretereire ihinda iraya mũno, itakĩũĩ kana nĩ mbeca gũtarakĩrĩ. Ngwĩciria nĩ mbia Tondũ irakwamĩte. marakĩrĩ na ihinda iraihu mũno kuma rĩrĩa mokire makĩmĩarĩra Ĩĩ. na magĩtuĩka nĩ mathondeka rĩ. Yes. Gũkĩrĩ na ihinda rĩrakĩrĩ ho rĩraya, itakĩũĩ kana rĩu hihi ningĩ rĩu mbura nĩ ĩgũtũma ningĩ yambe ĩrũgame. Ehe. Ningĩ mbura yaura tũgacoka zero kana tũgacoka kũ. Ĩĩ. Kana rĩu nĩ mwena ũrĩkũ, rĩu ona ithuĩ tũtiũĩ. Yes. Yes. Ngwĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ no tũgĩeterere tũkĩone ũrĩa gũgũikara. Na niĩ ndĩ mwega, ndĩ thayũ, na no gũgĩkũnyita ũgeni na ngĩkwĩre karibu sana Jumatatũ, nĩgetha tũkĩambĩrĩrie tũkĩrute wĩra nginya tũkĩrĩkĩrĩrie mathaa-inĩ ma thaa 4. Gwitũ nĩ kwega, gũtirĩ na thĩna, nĩ kurĩte kabura o kega. Watu yako. Andũ akwa othe gũtirĩ mũndũ wĩna problem. Right. O tiga hihi ũrĩa ũngĩgĩũka, no gũtirĩ mũndũ wĩna Gũtirĩ thĩna. ũroka. Aca. Jeci wikendi. Wikendi jeci tũrarĩ nayo. Ehe. Na ĩrakĩnjĩra ndĩkenete. Nĩkĩ ningĩ kĩa mĩgagatĩra? Ĩ, tondũ thirikari ndĩramatwara ũrĩa marenda. Ehe. Nĩguo maranjĩrire. Maranjĩra ndakinya ũguo njuge jeci ti ngenu. Ehe. Ĩĩ, nĩguo Ah, marauga nĩ marauga. kũrũmbũiyo jeci. Ĩĩ. No ndirakĩonire mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Ole Sapit nĩ araugire kanitha-inĩ kũrĩa kwa ACK gũtigacoke kũheo kanya. Ĩĩ. Ateti matue atĩ kĩgongona nĩkĩo marĩũkaga kũhũrĩra ũteti wao. Yes. Na matikae gwĩciria atĩ rĩu